Kaunti ya Laikipia nĩ gĩcigo kĩũĩkaine na ũrĩmi wa mahiũ mwena wa Laikipia rũgongo, na kuo mwena wa Laikipia ithũĩro ũgakũrĩkana na ũrĩmi wa mũtukanio wa mahiũ na mĩmera ĩngĩ. Thahabu ĩrĩa yatũrĩte henetie mĩgũnda-inĩ ya arĩmi kĩrĩma-inĩ rĩu yonekete kũhenereria Laikipia rũgongo na ithũĩro, kũrĩa arĩmi matuĩte matua ma kwanjĩrĩria kũrĩma kahũa, ona aruna ao magĩthugundaga gũgateanĩria kumana na mathĩna marĩa magũmĩire ũrĩmi ũyũ. Ũrĩmi wa gũkũ nĩ mwega biũ, ndũrĩ kĩndũ ũregete, mbembe, mboco, kahũa kau, minji, marigũ, ona kũmwe nĩ kwega nginya na macani. Gũkũ gwitũ tũkoretwo tũgĩkũria mbembe, waru na mboco na minji, no nĩ tũrona mbeca citũ itirĩ iraiganĩra mũhuko, na tũtirenda na mbeca ciganĩre mũhuko, tũrenda ciganĩre bengi, tondũ mbeca cia kahũa nĩ nyingĩ, so tũgũciĩkĩra nginya bengi nĩguo tũhote gũkorwo na ũthii wa na mbere. Tũrapromote kahũa Laikipia nĩ tondũ Laikipia nĩ kũndũ kũmwe gũkoretwo kũĩkaine na ũhoro wa kũria wa mbembe, na nĩtũkũrĩtie mbembe mĩaka mĩingĩ mũno, no arĩmi makoragwo gatagatĩ-inĩ ũkaigua no marahoya cia kũrĩa, na nginya nĩ maradepend na thirikari nĩ tondũ wa gũthomithia ciana ciao na maũndũ marĩa mangĩ. Arĩmi maiyũkĩtie rĩtana rĩa kuongerera itina mĩgũnda-inĩ yao na kũmũrĩkithia njata ya rũgongo-inĩ rwa Laikipia rũgongo na ithũĩro na icigo ingĩ iria itakoretwo ithabu-inĩ rĩa kũrĩa kahũa kangĩka wega. Mũbango-inĩ ũrĩa ũterebetwo nĩ Gavana Joshua Irũngũ, arĩmi marĩkĩtie kwamũkĩra mĩũngũrwa na kũrika mĩgũnda-inĩ na itanya rĩa gũkaribaribwo rũkũngũ rwa ũkĩa nĩ itina iria maumbĩkĩte tĩri-inĩ na mwĩhoko. Okay, coffee growing in Laikipia, I started it 2 years ago. So I started as a trial, and I actually put in 2 plants, and within 3 months it flourished. So I decided to plant more coffee. Despite the heat, despite the drought, it worked. It just grew and grew. The speed at which it grows, I think it's because of the heat, was very fast. Recently, ũrĩmi wa kahũa kuma enzi ya Kibaki nĩ wambatĩrĩte, na nĩ tũrarĩma kahũa, na kahũa nĩ karatũhe mbia. Na rĩu niĩ currently nĩ chairman wa Ng'arwa Coffee, na nĩ twendagĩria arĩmi marĩmaga kahũa, magatua mbegũ, makomithia, angĩ tũgakonyora na hand pumper, tũgakonyora tũkomithia, tũgacoka tũgatwara thoko. Nĩ tũgethete, nĩ twagethire June, rĩu kwanza gũkũ gwitũ no tũgethe June tondũ wa mbura ya mweri wa kerĩ, tondũ kendaga kahũa kendaga kaheo ga stress. Ũgĩkĩre ũngĩtara rĩ, gĩciara nginya hau rĩ, this is 1 kg rĩ, ũgĩũke nginya handũ haha rĩ, is another 1 kg. So by the time gĩkinye handũ ta haha ũguo rĩ, nĩ gũkorwo ĩkũhe kilo 2-3. Minister wa Thothaitĩ Wycliffe Oparanya marĩ na Gavana wa Laikipia Joshua Irũngũ maugĩte gaka nĩ kanya kega ga kũmatha ũtongoria umanaga na kahũa. Na tondũ wa maitho tiguo wa rũthiomi, tuohete thabarĩ nginyagia matũra-inĩ ma Ng'arwa na Ronyek, kũrĩa tũcemanĩtie na arĩmi matacũkĩtie ikinya rĩa kũgeria mũnyaka wao ũrĩmi-inĩ ũyũ, makiuga o matiracoka na thutha. Mpaka tutafute sehemu zingine ambazo kahawa inaweza kukuzwa, so that we expand the acreage of growing coffee in this country. Ndio kwa sababu tukakuja Nyandarua. Nyandarua, you have a possibility. Laikipia here, you have a possibility. Reforms njega cia kahũa atĩ arĩmi mangĩnyitana ũguo makũrie kahũa kaingĩ, no mahote kwĩyenderia direct, na karĩa kangĩ no mathire channel ya Nairobi Coffee Exchange. Tũrona tũngĩrĩma kahũa itũra nĩ rĩakũra, tondũ nĩ tũgũthondekerwo bara, nĩ gũkũgĩa na industry, na andũ nĩ mekũingĩha itũra rĩrĩ, nĩguo nĩgetha mĩgũnda ĩrĩa ĩtarahũthĩka ĩtuĩke ya kũhũthĩka, nĩgetha njangiri ici ciokaga kũrĩithia gũkũ ciage gwa kũrĩithia. Ithuĩ nĩ tũrenda tũgĩe na ũingĩ wa mbeca twahanda kahũa thĩinĩ wa Laikipia, na tondũ rĩera rĩa Laikipia nĩ very conducive, nĩ tũkũhota kũproduce kahũa kwa ũingĩ, na nĩguo na ithuĩ tũhote gũthiĩ na mbere na andũ acio mathiĩte na mbere. Gavana Irũngũ nĩ ũmwe wa arĩa mahĩmbĩirie ũrĩmi ũyũ, akiuga we ekũmatongoria rĩ mbere nĩguo kũhe arĩmi mwĩhoko. No arĩmi maroria hihi thoko ĩhana atĩa amu kũrĩ na icigo ingĩ arĩmi marakonya kahũa kao na kũhanda nyũmba cia gũkomborithia.
no mwihoko wao ukarirukio thutha wa Minister wa Thothaitĩ Wycliffe Oparanya gwikinya mwena wa Kinamba Ng'arua kiumia kihituku kwaraniria na arimi na kumakunyira ati njata ya kahũa ĩrorete kũrirũka na nokĩo kambĩtie kũiyũkio nginyagia ithũĩro rĩa bũrũri. Arĩmi aya maugĩte nĩ gũthiĩ rĩu marĩ na matanya na mwĩhoko mũnene atĩ nĩ megwĩkĩra mbeca mũhuko wona manjĩrĩria kũgetha kahũa kao nĩguo onao magathiĩ meting'ũrĩtie. Ngiribota Inooro TV kuma Kinamba Ng'arua, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.